mukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni Inooro TV haria hothe uri aratwamukira uri gaturi-ini gothe ga bururi wa Kenya no naria maratwamukira kuma mitambo-ini ya ukinyaniria itiganiire nja wa bururi guku ni kwa Inooro TV no muthi ni tabarira ya uge waku iria gukinyagira o muthenya wa kana atukirora maria makoretwo magithi na mbere thiini wa matura maitu umuthi turarora ndumiriri iri rakirekireirio ni ruhonge rwa Infotrack ruhonge ruru rwambiriire mwaka wa 2014 na muoroto waruo wari kurora thirikari cia matura uri ikoretwo ikiruta wira na ni rarekereirie riboti na turona county nyingi itiganite uri ikoretwo ikiruta wira umuthi ni tuko tukirora mawira mau makoretwo makinyagio atia na muikari hihi akoretwo akiigua atia ni arakinyirwo ni motungata na njira iri yagirire ni njitagwo Ikua wa Mboci reke twambe ucokie mwaro gwikite muthoni thege muno Ikua na mwiroreri atagwo Ikua agikorwo akiuga tukorwo tukirora hihi county ni rarutira muingi wira uria gufati na oho maundu maria magathikitwo kana mari rungu wa thirikari cia county ta ugima wa mwiri githomo kia ECD na TVET o hamwe na maundu ta magwa kabarabara cia mufuteti kana icio cia kuingira ku itura-ini hihi thirikari ni rakinyaniria maundu maya na oho no tukorwo tukirora hihi mbere ya tuigirite kwire devolution kana mbere ya twanjiriirie thirikari cia matura maundu mari megega ukiringithania na ihinda riri kana ihinda riri niguo maundu mari megega ati thirikari cia matura nicioete wiyathi na ikahota kwirutira mawira mauni mamwe ma maria tukorwo tukiurania muthenya wa umuthi na oho ageni aria twina guku ni tukorwo tukimuria hihi kuria maumite kana kaunti iria maumite wira no rarutwo na tondu ni turekere nginya na mutongoria muthure ni autwira hihi gwake we wira ni arakiruta maya ni mutokoro tukirora muthenya wa umuthi no ririkane o haria hothe ungikorwo no ukorwo gitwandikira kana gituria kiuria giaku kugerera nenda citu itiganite cia ukinyaniria ari hamwe na kuria YouTube live no ukorwo gitwandikira kiuria giaku wathi kuria Facebook @Inooro TV, Twitter kana X @Inooro TV na Instagram @Inooro TV kana igere inyanya njita Kate Muthoni gakunyita ogeni tabarira-ini ya muthenya wa umuthi ya uge waku na nigetha tukorwo tukirika ndereti-ini ya muthenya wa umuthi reke twambe twamukire mamwe ma maria tukiri namo Kate agituthomera. na riu mwiroreri tukimurika maria marahandika matura-ini tukwajira na ripoti yake hakuria ciana ithatu ni ikwite thutha wa kuhira thiini wa nyumba yao itura-ini ria Gitaru Kabete kaunti-ini ya Kiambu mutino uria urahanikire utuku wa wagatatu riria aciari maratigite mahingire ciana ici na guthie ithukuma naguo mwaki ucio uracina nyumba 8 cia gukomborithio reke tuthikiririe ripoti iyo. Mwaki uyu uria urekwirwo kwanjiriria mathaa ma thaa 3 cia utuku ni uracinire nyumba 8 cia gukomborithio kuria thiini wa nyumba imwe aciari maratigite mahingira ciana ciao 3 na mwaki ucio umire nyumba iyo tondu he mutumia ni baugire athire nduka-ini gucoka akora kuihurite mwaki na riria agerire kuhingura remo auma njathie kuga mbu koguo mwaki umire ku ciana ciuma tutingimenya kana ciana icio ni kuruga kana niki cikiranire na mwaki no mwaki umire ku still ciana icio ni ikugeretie muno tondu ciuma murango-ini haria ikwirire ici nene kara kanini niko kauma bedroom tondu ni kamieri 3 no aya angi ni mekugeretie kuma na magakinya murango-ini no riria makorire murango ni uhingitwo makihotwo ni mwaki na mekugwite o hau murango-ini kuringana na komanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo kihumo kia mwaki uyu gitiri kirakuikana no thuthuria ni wambiririe. Tukiona moto umetokea tuweze kushout tupige makelele ndio wale watu wako karibu waweze kutusaidia kabla ya gari za kuzima moto hasijafika. Kwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto 3 wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua sahi na kupeleka makafasi ambako watalazwa huko tukingojea mipangilio ya
mazishi. Andu aria maretikire mbu ino matinahota guthara kindu kuona mwaki uyu ni uratambire na ihenya, kuona nyumba ici ciakitwo na mbao na mabati, no riu matigitwo makihothania guteithiriria aria mahutitio ni mutino uyu. Na kitu ambacho unaweza saidia hii familia nayo, tafadhali tunakuomba ukaweza kutuletea usaidizi yako, na ili tukaweza kusaidia wale wamechomekewa, na Mungu atawabariki. Tondu tutioe ithuĩ haitũ tutioe kana no ta ciana ici kana nĩ wa thitima kana nĩ ngasi, tondu gutiuma mundu ona utiga ciana icio. Rĩu ithuĩ tukarigwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ mwaki ũcio umire ku. MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori nĩ orĩtie aciari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa maracaria ũboco na kũgĩa na mũbango wa kũrĩa na ũrĩa megũtigĩra ciana ciao nĩguo gwĩthema na kũhobanĩrio nĩ mũtino. Turore wina neighbors ciaku tari nyumba iria ciahia ni nyumba 8 guku ukara mundu cia kurorere ciana icio tondu riria wacitiga ciikira ni ciana itari nene muno no ciecirio kuhingurira ringi gasi na iruge kana ciike maundu maingi. Koguo ingihoya onokorwo kwina moritu maingi aciarire ke tukabanganaga wega na tukagia uhusiano na neighbors nigetha tugateithania. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Thogoto kũrĩa ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ wanjĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mihango-ini ya gucaria wiguano gatagati ka ndũrĩrĩ cia Ũkabi na Agĩkũyũ, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na gavana Joshua Irungu wa Laikipia o hamwe na ndundu cia athuri Agĩkũyũ ni macerete kaunti-ini ya Kajiado. Itanya rĩao ni kuhoya muhera thutha wa mĩario ĩrĩa yarekereirio ni gavana Mutahi Kahiga arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-ini ya Laikipia. Mĩario yonekanire ta ya kunyarara ndũrĩrĩ cia Ũkabi gũkũ magĩteta na kũria Kahiga ahoyo rekeri. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ gavana ya tatu wa Nyeri, Laikipia na Kajiado ni macokete hamwe na guthikiriria bata wa ndũrĩrĩ itiganĩte cia gũikara na thayo. Tumekuja ndio tukaweza kurekebisha makosa ambayo yalitokea katika mazungumzo ambayo yalikuwa katika mazishi kule Laikipia. Ikawa pia ishara ambayo unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya Kima. Sisi katika Laikipia tunakaa jamii moja ndugu na danda, jamii ya Masai, jamii ya Samburu, jamii ya Turkana, jamii ya Kalenjin, jamii zote ziko pale. Na kwa hivyo matamshi kidogo kama hayo inaweza kuleta utenganisho katika jamii zetu, na kwa hivyo ndio unaona Laikipia tumekuja kwa wingi kama viongozi ndio tuweze kusikiliza na kuomba msamaha on behalf ya gavana wetu Nyeri. Nimefurahi sana kwamba wazee wa jamii zetu zote mbili, jamii ya Maa na jamii ya Wakikuyu, wameongea kwa njia ya mila na wakatengeneza hiyo kosa, kwa sababu hatutaki kutokee shida kati ya jamii hizi mbili ambazo ni majirani, marafiki na ni mashemeji. Tukithina mbere aikari a gĩcigo kĩa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma ni marutĩirwo mũkana nĩ thirikari ya kũrio marũgamie mĩhang'o ya ũrĩmi mũtitũ-inĩ ũyũ na nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia gũthũkangio gwa gĩcigo kĩnene kĩa mũtitũ wa Mount Elgon. Akĩaria thutha wa kũgĩa na mũcemanio na abitha ũgitĩri hamwe na aikari a Keptoboi, mũnini wa komishona wa Cheptais Philip Sigei augĩte thirikari nĩ kwera ikinya ũrĩa wothe ũkũnyitwo agĩtwarithia na mbere ũrĩmi mũtitũ-inĩ wa Mount Elgon. Tahadharisha wananchi kuhusu watapeli ambayo waenda wakidanganya wananchi ya kuwa ati wako na uwezo wa kuwapatia hao shamba misitu, wakienda wakisanya pesa. Hiyo tumeambia wananchi hiyo ni uongo, hakuna mambo kama hayo. Hakuna mtu amepewa idhini kusanya pesa kwa wananchi na hakuna shamba inapeana kwa msitu. So yote mwenye anapeana pesa utapeana tu kwa idhini yako na utapoteza. Lakini tumeweka askari wetu vile tumekuwa security team waanze kushika hao watu kama hao.
Na rĩtukamereka ciĩgiĩ ũrĩmi arĩmi kuma kaunti ya Laikipia nĩ mahũmũrĩtwo ũgwati wa mũmera wa mũhura thĩ kana cactus ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatũngia hathara nĩ mahiũ gũkua marĩa matunda maguo na gũthecwo nĩ mĩguĩ kana mĩgua ĩrĩa ĩkoretwo mahuti-inĩ maguo. O nĩ thutha wa University wa Jomo Kenyatta gũthundũra njĩra ya gũthĩa mũmera ũcio na kũũtua irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria makiri ma arĩmi a mahiũ. Kuna wakati community land CLMC wale viongozi wana mobilize community wamalize hii mmea. Wanajaribu kumobilize na kwa siku wanapea watu kama 400 ama 500 watoe ile kwa fruit kungoa na kusanya mahali moja. Unakuta kwa mwezi wanafanya kama eka 4 ama eka 5 sababu zinatengeneza clusters nyingi. Sasa unakuta inakuwa stress kuondoa. Ni maeneo zingine ambayo zitaungana katika kusaidia wananchi hii upunde igeuke iwe biashara ni mzuri sana. Sababu sasa si adui, amekuwa ni faida kwetu, imekuwa ni biashara. Sababu kama mbuzi inakula, inanona na tunauza tunapata pesa. Upande ile nyingine tunaweka moto, tunawakisha moto, tunaacha kukata makaa, tunaanza ile mafurugano ya kusema wacheni kukata kuni miti. The goats that were feeding on cactus pellets were able to increase even upwards of 9 kilograms within a period of 85 days, which is quite positive. So this shows that this pellet becomes quite useful as a livestock feed. Now, going on from here, it will then be important for us to be able to produce this pellet commercially. Mweroreri hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na kumana na haha tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa o toguo tũkwĩrĩte tũkĩanjĩrĩria tũgũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũra kana performance ya county government. Na hau niho tũgũkorwo tũkĩrora hena riboti yakorirwo ĩkĩrekererio ya kuonania ũrĩa thirikari cia county ikoretwo ikĩruta wĩra na makĩria mwaka ũcio tũrakorwo tũgĩtiriha wa 2024 kana 2024 nĩyonanĩtie ũrĩa kaunti ciakorwo ikĩruta na wĩra gũka nĩ maũndũ matiganĩte ta sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, ya gĩthomo, waki wa barabara o hamwe na ũtambia wa maĩ kũrĩa matũra-inĩ. O thirikari ya kaunti nĩhetwo marks harĩ 100 ũrĩa ikoretwo ikĩruta wĩra, na koguo tũkorwo tũkĩingĩra riboti-inĩ ĩno nĩguo tũkorwo tũkĩyũrania hihi thirikari citũ cia kaunti nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩ kĩngĩkwo nĩguo kũgacĩrithia ũruti wa wĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũikari ũrĩa wĩ harĩa matũra-inĩ kana we wĩ hau gĩcagi-inĩ kĩu kĩanyu nĩ wakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ motungata no kĩgunĩka nĩ motungata ma ona thengia wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩrora ndereti ĩno na tũkwanjĩrĩria kumana na haha na ngũikia mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua nĩguo akorwo akĩanjĩrĩria ndereti itũ na oho agĩtũtarĩrie nĩ ageni arĩkũ tukire nao niguo tukorwo tugitaukwo ciĩgiĩ ĩno, na oho no tukorwo tukiaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kũu matũra-inĩ. Ikua mwaro-inĩ waku. Thengiũ mũno Kate nĩguo tũtwarithia na njĩra njega na njĩra horeru. Na ithuĩ mwena ũyũ wa studio twarikĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria tũkĩmũrĩka riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa Infotrack ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonania kaunti ũrĩa cikoretwo cikĩruta mawĩra. Na toguo Kate atarĩria thirikari cia kaunti nĩ cianeirwo mawĩra marĩa ciagĩrĩire kana gũkorwo cikĩramata okorwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa gũthondeka macukuru ma ECD nĩmo mathukuru marĩa ma kũrĩa thĩ nĩmo tũmetaga na Gĩthwaĩri chekechea na maũndũ mangĩ maingĩ matiganĩte. Na thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ageni na atongoria arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũtaũkwo makĩria kũrĩa matũra-inĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Guoko gwakwa kwa ũrĩo hakuhĩ na niĩ twĩna mheshimiwa gwĩtwo Amos Kibe, nĩ kũrĩ maugaga Kibe, nĩ kũrĩ maugaga Kibe, nĩ ũgũtwĩra nĩ rĩrĩkũ. Na tũkĩrĩ na mũthuri gwĩtwo Kamau wa Mwangi na kũrĩa matũra-inĩ njiguaga kĩrĩ na nio ndia mama na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tũkĩambĩrĩria haha he Amos, kũringana na riboti ĩno ĩrarekereirio nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa maragĩthũrimagwo makĩrorwo, hihi okorwo nĩ kaunti ũrĩa ikoretwo ikĩhũthĩra mahũthĩro ma mbeca ciayo, ũrĩa ikoretwo igĩtwarithia ũthii wa na mbere kũrĩa matũra-inĩ wa barabara, okorwo nĩ gwĩkĩra matawa kũrĩa street-inĩ. Warora maũndũ maya kũrĩa umĩte gwĩkarĩte atĩa na ona korwo nĩ ũrĩtwo mũtheti no ũrĩtwo ũrĩ kaunti ĩrĩa umĩte maũndũ maingĩ atĩa?
ni secretary general wa kina Magiti First Unity Party UUP no kwa nyumete na juga county ko bika ko tugatagiro ni thirikari atu nayo na Kenya be pokerie constitution gato atinya hotire ubirie no constitution yenyewe ya national government mogo tukari mwenda tukatochi huko kugereri 2 years ni pete ili kwa na ya sisi ya tu na mani mama tatu ya to hili ndio generation chekechea na ya kaunti yake ya Buye yothe no riu ngimirora uri rarite wicirarite no challenges kira tuma wicira ona mithurane akwira twanengerire kuma gavana nginyare makoro thino assembly ira wothe umanaga na assembly mawatho mau mega distribution ya resources national government mwaka turerumira gavana nginya tukinyirire atukinyidoci na county government amina mungu yake ya mabodoke maroko tolu kimarora kunata tufesha kutuma kwa mungu tugiyo ukura meikaria ya mavitari ni kuroneka kwa kitu madivitali muno kwa marangi bika madivitali shifira ifire na tukire kitu muno kwa bodo ndaro oko madivitali no ka maratu bisara yao na mangi oko ni maparapara wadhi juja kwa pati urapati jira nyingi kaga urwiro reidutagirwo koguo ritini yayo ona korwo infotrack nira heanite kiwango kiruri challenges icio cio nitokia buikiri ya county ikashi katika na pembe ginya na 10 ni geretie tori for example tari kwa murimi kumwe uri agagasuire akanaga kururi agagaturi tukona program we ori ona ko intention ni jaga kurora ni tare tushira turethu positive on base ICCO na jireri yake ningi ko gutwikate ma MCA mai atite na independent yake ndamenyo wira wake andu akuta maira wake mari matatu ma ugasa na na kurepresent na di kuonania unaro tamania ujiri mundu ugwitwo Mwangi ntaigua uria auga igi royalty igakorwo ya CA abuya tunathini wa na tukoretwo tukiona mbara ici nicio irahotomia hihi kuringana nawe uthii wa na mbere na kiria twaro performance contract ya counties na kuria gwitu njitagwo Ndia Mama nimete kuria Njoro Rashagigeta wo Monero ward
hena andũ mathurwo na iria citarĩ thirikari-inĩ ta Jubilee, na gũkũhe mũhano na kũrĩa gwitũ kwĩ ma MCA mathurirwo na Jubilee na Independent na nĩ maradeliver, mathurirwo kĩa mũgathe na matiradeliver. So it's not about loyalty, no incompetence ya mũndũ kĩũmbe. Akorwo atĩ mũndũ athurirwo tondũ arĩ kĩmabatie, mũndũ nĩ tondũ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mwega ikua tondũ hingo ciothe Mũkenya wa kawaida nĩ tũrĩ gũkuo nĩ wave ya elections. Tũgakora speech kana representation, but ni meciria na implementation ya maũndũ. So Kenya agĩtukanĩrwo hau ũgakora most of the time kĩgerio tũgathura mũtongoria ũrĩa ũtarĩ na wa Murang'a Kang'ata ndũrakora nĩ ũrathiĩ ũgakora gwitũ gavana nginya nĩ kũmwetha na bado no the same government. Twĩna challenges no ndigũciĩkĩra ndikũ based on loyalty, based on competence ya mũndũ kĩũmbe. We no athurwo na area wa gwĩka atĩa kana na kĩama kĩrĩa gĩabatara. Ũtongoria ũrĩa twĩna ũmũthĩ hihi wĩna maroro. Ndara report ĩno ya Infotrack twaringithanio ũtongoria ũrĩa warĩ na hau kabere na ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ ũyũ ũhetwo gĩcunjĩ kĩa 9% ũrĩa tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere 9% nĩ mamahete nyingĩ nĩ tondũ andũ aya gũtirĩ ũndũ tũrona mekĩte. In fact tũngĩũrio gatagatĩ wa gwĩka wega na maroro, ngwĩciria maroro nĩmo maingĩ, na niĩ nĩ njuga na ndingĩtigĩra kuuga ũguo nĩ atĩ nĩ twathondekeirwo basic kana foundation ya maheni. Ũguo twathuranire na basics ya ideas cia maheni na nĩkĩo citarĩ workable thaa ici, na nĩkĩo tũrona atĩ thirikari ĩrĩa twarutire tũkĩmĩruta tuonete njũru mũno, no tũtiamenyaga twauma rũgĩo-inĩ tũkagwa mwaki-inĩ thĩinĩ. Ũguo nĩ twagĩire na foundation njũru ya maheni na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta kwĩrĩra mũndũ kĩndũ ũramenya ndũngĩkinyanĩria. Ũguo na nĩkĩo ũrona mĩaka ĩrĩ already Akenya nĩ anogu na Akenya nĩ matete hope, na o ũrĩa tũrathiĩ noguo marathiĩ ma-adjustĩte makamenyera rĩu kũigua ũru na gũkĩ-give up na thirikari ĩno. Ũguo matirĩ na mwĩhoko na any delivery ĩgũka any soon, na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ tũtigũkiuga nĩ tũrona future, no twathima nĩ tũrona atĩ gũtirĩ ũndũ twerekeire season ya campaign actually from August mweri wa 8 gũthiĩ rĩu ũguo nĩ full time siasa, na ũhoro ũrĩa wĩ wa kĩeha nĩ atĩ aya me thirikari-inĩ nĩ mambirio 2022 maigire siasa thĩ mehĩtithio makĩoerera. Ũguo gũtirĩ na ũndũ twetereire matwĩkĩre. Ndirona twĩna hope ĩnĩ. Ũguo Infotrack nĩ ĩrageria gũtũhera 9% no bado no nyingĩ. Nĩ ngatho mũno. Reke tũthi mwena ũrĩa ũngĩ wa Kate mwĩroreri, na ũririkane no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 2288 na kũrĩa kwa YouTube nĩguo ũtwĩre ũtungata kũrĩa kwanyu matũũra-inĩ ũikarĩte atĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ĩyo. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku. Gatho cia mwanya ikwandira kwamũkĩra o wega na director ndaigua nĩ iranjĩrĩria kũnyita o wega na tũkoerera hau mwĩkorwo mũgĩkinya mwena ũyũ ũngĩ mwĩroreri. Ona niĩ ndĩna ageni mekinyĩtie gũkũ, ndĩna Alex Mbũgua nocio nĩ MCA wa kuma kũrĩa Lakeview Ward, ĩyo nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na nowe chair kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget kuma kaunti ya Naikuru. Koguo nayo ĩkorwo ĩgĩtwĩra mĩbango ĩrĩa makoretwo magĩbanga ĩrathiĩ atĩa na makĩria harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra. Na oho nĩ tũrĩ na John Ngacingiri nocio nake nĩ mũteti, onake nĩ ũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthuthaũrĩra hihi thirikari cia kaunti nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũkorwo tũkĩanjĩrĩria nawe MCA Alex Mbũgua, tondũ ũkĩrĩ mũtongoria mũthure no tũtarĩrie hihi we kũrĩa umĩte wĩra nĩ mũrarutĩra mũingĩ, na makĩria kuona kũringana na riboti ĩyo tũrarĩria ya Infotrack ĩronania kaunti-inĩ ya Naikuru mũronanagia mũkinyĩte gĩcunjĩ gĩa 44% ya gũkinyĩria andũ motungata ma ũthii wa na mbere. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere ndĩmũcokerie ngatho mũno Inoro nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ station-inĩ twaranĩrie na eroreri aitũ
ngeithie aikari akuria Lakeview ward kuria Naivasha Kihoto Kayole Naivasha town na okuria mundu ikaire kura Naivasha na Kayole haswa kana Lakeview ari wake juge ati maundu ni maingi marekeka na juge mathaa nimo manini bũrũri ũyũ nĩ ũrateng'era mũno na ũgateng'era na rate njega na njũru at the same time tondũ juge hena maũndũ maingĩ wauga ta kuga ati health ni part of the county government kana ni part of mawĩra marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta no juge ati tũkĩrank health ona tukiuga Infotrack irute wira wayo no juge ati health is it really devolved kiu nikio kiuria ingĩũria tondu ndirorio kiuria kiu nĩ ũndũ wa ki 1963 tukiambĩrĩria ũhoro wa constitution ya mbere ya Kadu yarehete yaugaga ũhoro wa federalism kana regionalism kana majimboism niyo yokire gũkorwo promulgated 2010 na tũgĩkorwo na thirikari cia matũra iria twĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ health igĩkorwo nĩ devolved no jurie kiuria kimwatiriri angikorwo health ni devolved ri niki national government bado ihurite share nene ya mbeca iria cigikinya kuria matũra-inĩ tuge ni marekereirie tikuga ati thirikari cia county cietaware kuria thi no nio mararĩrĩria uhoro wa kira turaka kuria at the county level na ndiraugo ni ũndũ wa rĩrĩ ũngĩrora budget iria ciũkĩte county government level cia gũteithĩrĩria andũ tarĩu thiĩ kwĩ mũikari wa Naikuru thibitari ta PGH ya Naikuru ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩsavu ndĩrasavu o andũ a Naikuru peke yake thibitari nĩ ĩrasavu a whole region kuma Eldoret Bomet Kericho Nyandarua na all the other regions no ũrarora atĩ thirikari ĩyo ĩtĩrĩirwo atĩ thirikari ya Naikuru under Susan Keheka nĩyo kũmenyitĩrĩra to the very very end whereas nyamu ĩno ĩrateithia like a national nita Kenyatta National Hospital nita Moi Teaching and Referral Hospital no ũrarora thirikari ĩno nginya madagĩtarĩ na kila kĩndũ hau nĩho andũ othe magĩrĩirwo gũtreatwo na the other side nĩkĩ turona at the end juge ati mũbango wa SHI na SHA ndũrateithĩrĩria mũikari wa Naikuru bado tondũ at the end of the day nita MCA wa Lakeview kuria Naivasha mundu athi kuria thibitari aga kuheo utungati uria wagĩrĩirwo kuheo ni SHI na SHA ni ndirahũrĩrwo thimo direct no niĩ na nire ona ndahũrĩra governor ũcio ndena control ya SHI na SHA na tuge turenda gũkorwo na autonomism ya kuga atĩ thirikari ya matũra ĩikarie ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩikarĩtie at all the devolved functions ila twagĩrĩirwo gũkorwo nacio tukone turacideliver at the same time no tũtigakorwo atĩ tũraheo na guoko gũkũ tũgathimirwo ũguo at the moment no juge twĩna mathĩna maingĩ mũno tondu at the end of the last financial year nita mũikari kamĩtĩ wa budget Naikuru ndatengete 7.8 billion Kenyan shillings cigĩthi mwena wa health Naikuru yothe no mbeca ici rĩ nĩ ciakinyire ciothe citiakinyire tondu national government nayo rĩ ĩrakinya handũ mathaa ma kũrekereria mbeca marekagĩrĩrio ũrĩa marenda tarĩu thaa ici no ngwĩre mbeca cia last financial year nĩ hĩndĩ ciraingĩrire last financial turauga kuma 2023-2024 gina June ni hĩndĩ cia county atĩ rĩu cirehe andũ arĩa marutire mawĩra hĩndĩ ĩyo around 7 months later mbeca cia thaa ici ũguo rĩ ona contractors arĩa menda kũruta wĩra na makaunti rĩ gina citirĩ cirambiri kũrogotwo as at the moment kogo no juge atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio ni national government na twakinya June of this year makahinga IFMIS yothe hingagwo igakorera control from the central government na muthenya ũrĩa makamĩhingũra ũguo rĩ CS Mbadi agoka hana atwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndarekereria mbeca kiwango fulani na cia at the county level but icio mbeca citirĩ available to the people kogo no juge ũhingo ũrĩa wĩ thirikari nene mũnene mũno atĩ matirenda kũrekereria county governments to run na twanogota magoti maitũ rĩ mothe mathiaga Central Bank of Kenya hatire county irogotaga mbeca ĩgacitumĩra kũu directly kogo no mũhaka tũrogote gĩkabu kĩrĩa kĩnene rĩ kĩ Nairobi kogo no mũhaka tũke gũkũ tũturĩtie maru nĩguo tũnengerwo mbeca nĩtũkũrora hau no mbere ya tũthiĩte kwĩ Gacingiri no tũtarĩ ndaigua Kamau akĩũria governor na tondũ nĩ wĩkoragwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru no tũthereria andũ tondũ magĩkoretwo makĩũria governor no ũkorwo ũkĩmenya governor ena juge wa mbere mheshimiwa governor arutire statement through the chief of staff
na agĩtwĩra nĩ on maternity leave na nĩaumĩte out of the country na njuge matters to do with the health is personal na njuge hatirĩ mũndũ ũngiuga atĩ matters to do with the health thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ it becomes a public issue nĩ communicated na akauga on a health maternity break na harĩa rĩrĩ no tũramũhoera mawega ta county tondũ tiwe kiongo gĩa county tiwe niwe kiongo gĩa county no tiwe utongoragia county ya Waike tucagũrĩtwo MCAs 55 hena cabinet na muthenya wa ira nĩ tũrarĩ nayo kũrĩa bunge ya Naikuru nĩguo tũrore ũrĩa tũngĩgwithia maũndũ mothe wĩra no ũrathiĩ na mbere na no mũhaka ũthiĩ na mbere na ona ũngĩangĩrwara governor ũngĩ ũwĩ bũrũri ũyũ rĩ ndagaconoke kuma na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ no mũhaka tũrekererio twĩtaware ta counties tukorwo no tũthondeke mathibitarĩ maitũ to a level whereby no tũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ citũ ithuĩ enyewe tigũthiaga na nja na nĩ wonete ngina andũ angĩ magĩkwĩra mabũrũri ma na nja maumĩte gũkũ nĩ tũrĩ na the vice president kijana wa Marwa akwĩrĩire bũrũri-inĩ wa Ngeretha aumĩte gũkũ Kenya koguo matters to do with the health mũndũ nĩ oya caution yake kũringana na ũrĩa areigua mwĩrĩ wake ũhana ndũngĩmũrimit akorwo na treatment yake o bũrũri-inĩ ũyũ o ũrĩa ũthiaga Karen kana ũgathiĩ thibitarĩ nene Nairobi Hospital the others hena ũngĩ ũthiaga thibitarĩ harĩa Korogoco tondũ hau nĩho twaranirie na agacingire agĩtwĩre we kũringana nawe nĩ ũrona ta thirikari ya county iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire Kate wa mbere nĩ gwenda kũgeithia aikari othe a Njoro na ndĩmere njĩtagwo John Karanja wa Gacingiri na njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta studio-inĩ ici cia Inooro na njuge he mũthuri ũkwĩrĩirwo nĩ cũcũ wao wĩtagwo Kariũki wa Matinga cũcũ wao harĩa Rũriĩ wĩtagwo cũcũ wa Gĩtungu na nyingĩre ndereti-inĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrora njĩra na kũringana na ũrĩa tũthiĩte rĩ ta ikari akwa njuge akwa a Njoro Njoro town Njoro ward Nakuru county twina thina munene muno na thina ucio urehetwo ni maundu meri na Bwana Alex ni agweta ati uhoro wa kurwara uhoro wa murimu ti mundu wendaga ni maundu ma Ngai na Ngai niwe uheanaga ugima mwega wa mwiri no nyende kuga atiriri Njoro twambite tukarwaria andu eri kana umwe MCA witũ nĩ akoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ na ngamwendithĩria kũhona kwa naihenya na nĩ akoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ na nĩ tũramũhoera Ngai mũno na rĩu MCA nĩwe tũkoraga na tũkamwĩra maũndũ marĩa tũragerera ta itũra ritũ rĩa Njoro wa kerĩ mũndũ ũrĩa ningĩ tũbatiĩ gũthiĩ gũkora nĩ mũgathe Governor Susan Kĩhĩka nake nĩ twaigua ona ndarĩ bũrũri wa Kenya nĩ athiĩte ndikana kũheo mwana maternity kĩndũ ta kĩu rĩu nake nĩ athiĩte agatuĩka nĩ arathiĩ kũheo mwana mĩeri igana ũna na nĩ ahurũkangĩte kũndũ kũu so tũrĩ andũ a Njoro thirikari ya county hatirĩ handũ tũramĩona ona tũtiramĩigua no igua MCA nĩ mũrwaru na ndũngĩhũra mũndũ mũrwaru no igua nake governor nĩ ambĩte gũthiĩ gũkĩheo mwana rĩu tũgatigwo tũrĩ andũ kĩheri-inĩ na njuge atĩrĩrĩ Kate Njoro kwĩna thĩna mũnene tondũ ona hatarĩ mũtongoria tarĩu he kiwanja kiretwo kia kiwanja ndege kiwanja kiu andu tigĩtie mĩeri ĩrĩ tu mahamurithio andu makĩria 50 mahamurithio na ciana ciao rĩu twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gwĩtia msaada na nĩ tũrenda kũria county government ici tondũ nĩciokire na nĩcikoragwo na ministry ya land itongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo John Karanja taniĩ kwanja wĩtagwo John Karanja Kĩhage na igatongorio nĩ CEO wĩtagwo Kuria kama ukuria ni mathie hau ma address icio yo before escalated ningĩ twĩte andũ Inoro twĩone haha news-inĩ ningĩ tũkĩhoya musaada na andũ acio akiwanja ndege marorerwo njoke kũrĩ kĩũria gitu he kĩũria woria na nĩ kĩũria gĩa bata mũno thĩinĩ wa devolution ũrĩa yũkĩte na mĩaka ĩno ĩrĩ na ta ithuĩ na Ikuru tũrerirwo twĩ namba 16 actually mũndũ ũcio wa Infotrack nĩ ngwenda ndĩmwĩre haha Inoro tondũ nĩ meroragĩra namba 16 ti itũ nĩ atige gũtũiyĩra itũ nĩ 47 tondu tũrĩ ahinyĩrĩrĩku piũ
piu twi andu haria nja biu tondu wa mbere maundu mau mere wa marora wa matukania mothe meri ukona county hinyiririku muno and again ito na ti county ito ni city na city ikinyite handu ni uguthie PGH wage dawa ni uguthie PGH wage ginya x-ray ni uguthie PGH wage maundu maingi muno na ni ndaigua ndake na muno tondu ni utwitire na mundu witagwo Alex ni murata wakwa na tukoretwo twinake ginya maundu ma siasa na ni amakia muno kunjira ati anjigirire ekirire county ya Naikuru 7.8 billion cia health na tigara frustrated ni county ni maundu mau ma national government but even at that hetu maundu basic taru joro haria dispensary area ya joro ugithie na fara ya Biston dispensary kana thibitari yo yathondeketwo ikorwo level 4 hospital na oria kinyumba kiu giathondekirwo gigitigwo hau and I'm believing that thibitari icio ciothe citigetwo sub counties citu ciothe 11 uguo ni tukwenda turorerwo tukiaria uhoro wa county government especially city ya Naikuru ni tukwenda twirwo what is happening ndiki tondu ni tuki understand governor witu ne umite nja ya bururi na oria bona Alex auga health is personal na is very crucial health ona mutongoria wa bururi angirwara ndangeba gutengerera oria gutondeka shaka na cia angeba guthondeka mwiri wake nigetha ahote gwika atia gututungata but even at that ni tuli na deputy governor uria ufati ku make sure atiriri governor eherari hena deputy governor muthuri wetagwo Kones wagirirwo kuruta wira no turacoka tukona Kones ona ndarahusika handu Kones no wagutumwo mathiko no wagutumwo handu kanitha no wagutumwo ki no hakinya maundu ma county mararumbuyo ni CS wetagwo it is very wrong ati tutuike ati county government iko irarugama tondu no iga uria deputy governor ndararuta wira Alex tondu akiri bunge-ini yo ni akoretwo akiruta wira no juge atiriri all the memos laicio gore ongesaina ni the deputy governor niwe wagirwo gusaina any memo cabinet memo on behalf of Her Excellency Ndiatariho na gusaina kuruta wira kwa mundu gusaina kuruta wira kwa mundu ri ni kudipendaga na passion ya mundu kana ni urenda you know hena ria tari no tu passion Alex ni kurutira andu ana Ikuru wira ni gutungata ati passion hatire passion ni kuruta wira mheshimiwa Mwai wa Gibakiri 202 ugiririkana wega ri ndeigirire giti-ini o uguo ri ndonekanaga muno ona ngari ni iguru no ni arutire wira muingi muno from 205 no kimenya ari na ni akire murwaru 202 to 207 niguo wira muingi muno warutikire Kenya no hatire andu aingi monaga ta hena undu rathi na mbere tondu giturwa kia governor aria macaguritwo othe na no ndi ma challenge tiguka TV-ini na kwaria kana guthi ngari na iguru na kwaria getura kia governor ni ure ndirakioya ni it's a managerial position whereby wagiro kurota CEO uikare handu office uga assign this and this tondu ngiuga ugo ni undu ndirauga ni undu waki hatire fata tuge ati the essence ati ya ukorwo na governor no ukorirwo ati ni uronekana physically o hariri irogo wa Kang'ata ungimurora oria rutaga wira kuria gwakeri ndumukoraga mahinda maingi iguru wa ngari na no ndimurie tondu haha oguo ri no ndimurie ti Karanja no ndimurie anengere ritwa ria deputy governor wa Murang'a thaici uguo nyoneka ni ekuhe ritwa riu uguo kana ndimurie county ya kwinake muno ya Kiambu ndimurie kana ni ritwa ria county governor no Karanja akuga governor wa kuria Kate ha kiria turaririria na bwana Alex ri tondu ni eguthia ahutio ni ndeto ici Duto tirenda kuona governor ona tutire na fata wa kumuona na maitho twina fata wa thibitari ya Njoro andu magithie haria Njoro ri makore dawa matige gukora story Alex tutirari uhoro wa governor ati okay tutire na fata wa kumuona tutire handu hatire mundu wina fata wake ndio turafatara services to mwananchi turafatara thoko itu turafatara barabara citu tondu andu acio Njoro ndakwira acio maraingatwo Alex matirafatara undu ungi andu acio maraingatwo kiwanja ndege matirafatara guka kuona governor marafatara kuona mundu kumera ati riu ha hena maundu matetagirira governor okay tariu andu maraingatwo handu ri even at a civilian level no ukorwo na kindu witagwa petition on the in the assembly na petition ya igira assembly ina weathi ati not to itegi na CC na COs all the departments na tio the clarity na no ndimwire haha ugo ta Karanja
agirehe petition iyo na rucio ri ni gukorwo registered within the assembly na nitoguthi na mbere nayo tondu tikuga ati andu a Njoro ati no ma appreciate gukorwo ni maraigatwo handu na turamenya MCA wa Njoro mundu witagwo Mzee Heze ni mundu urutagira muno na ni mundu urutite wira muno kuri ugu no ungikinya handu no admitwo thibitari ri tutigite na tutingioka tena tumu push to the extent ati ya maundu macio marariri no tukaria na MCA wa kuria Arare etagwo wa Njohi niwe chairman wa itura riu wa MCAs amwena ucio wothe tumwire ona akeingirire mwena ucio guo niguo ngikorwo no ateithiririe haha kana hari oguo ri na niguo mwira ethere na MCA uyu uguo tondu no muhaka tukorwo twina uigiririki wa kuruta wira haria turahota kuruta wira at any moment na ndiramia manisha ati ucagurwo niguo kurwa ati no urute wira ni turona Raila Odinga ni aratungatira bururi na tihatire mundu wa mucaguri atire ndogoka icio ni tukumurika niguo tukirore tugithi na mbere bururi ugukorwo hano ihinda ri wiroreri ndenda turore county irigaine na county ya Naikuru county ya Nyandarua kuria Peter Mwangi ehandite cemba nigo korwo agiturehera uge wa ikaria ku Mwangi agikorwo no rajigwa mwarori waku Thenge muno ikua wa Mboci na Kate muthenda mwamukiraga ndi guku tauni-ini ya Olkalau na guku ni county-ini ya Nyandarua na kuriga tabarĩra ũmũthĩ tabarĩra-ini ya uge waku igi uruti wa wira wa thirikari cia matura na ũngĩrora tauni ĩno nĩ imwe ya nĩ tauni theru kurania ona nĩ mamwe ma mawĩra marĩa thirikari cia matura ikoragwo ikiruta gũtheria tauni gũthondeka barabara cia kũingĩra na gũkũ matura-inĩ na itanathiĩ mũno nĩ ngwenda tũnyitane na amwe a aikari a mwena ũyũ matũtarĩrie thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩraruta wĩra ĩrona mawĩra mayo makirutwo na njĩra hana atia hihi karibu guku kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa na kũrĩa ũkiumĩte. Okay, thengio nĩ nyumĩte itũra rĩa Kariamu marĩtwa njĩtagwo Maiko Macharia wa Ngatia kuma Mĩcore na kũringana na ũrĩa tũrarora wĩra ũrĩa tũrarutĩrwo nĩ thirikari ya kaunti nĩma ndĩrahota kũruta wĩra kũringana na ũrĩa o harĩa igũrũ thirikari-inĩ harĩa igũrũ ũrĩa hahana kũringana na thirikari harĩa rũgongo kana national government nĩ haroneka ti hega ona hanini nĩ gũkorwo hena corrupt nyingĩ rĩu ona aya methĩ matingĩhota kũruta wĩra ona ũrĩkũ kuma president gũka nginya mwena ũyũ wa maseneta tondũ mbia igayagwo kuma national igoka Senate igoka nginya gũkũ national government-inĩ rĩ rĩu nĩ tũrakĩona o wega ithuĩ tũtirateithĩka nĩ thirikari ĩno nĩ gũkorwo atĩ matirĩ na hinya onao no nĩ maretua mena hinya no aroranga ũguo rĩ ũkona gũtirĩ hinya menaguo kuoguo niĩ nĩ ndĩraona thirikari ndĩratũteithia na hanini kuoguo ithuĩ twĩna ũhinyarĩku mũingĩ mũno twarora akorwo nĩ mabarabara matienjagwo ta rĩu niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi niĩ ndũraga nduthi yakwa marima-inĩ kuoguo ndũraga garage kuoguo niĩ nditeithĩkaga ona atumia aitũ rĩngĩ nĩ moraga nĩ gũkorwo tũtihotaga gũkorwo tũgĩkinyia kĩndũ mĩciĩ-inĩ itũ kuoguo thirikari ndĩratũteithio nakĩ ona ciana citũ rĩngĩ ithuĩ tũrateithio nĩ gũthiĩ nginya Makwane na nĩ wona nĩ tũgũrĩte nduthi nĩgetha tũteithĩke. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩendekithia makorwo magĩkwo? Niĩ harĩ maũndũ marĩa ingĩenda ingĩandĩkithia mekwo nĩ twambe tũthondekerwo barabara tũcoke tũthondekerwo thibitarĩ ici tondũ rĩu thibitarĩ ona nĩ kũgĩte ikuũ nyingĩ mũno tondũ akorwo ona ta rĩu mũndũ agwa na nduthi athi kũrĩa handũ wa kwamba gũtangĩrwo tũramba gwĩtio SHA uma na kĩhoto mũndũ ũcio arakuĩra raini-inĩ atarĩ handũ angĩteithĩka. Thank you ucio no uge waku tuigue woni wa mundu ungi haha hihi no kuhakuhiriria haha wambĩrĩrie na marĩtwa maku tũtarĩrie gũtaũkwo wega thirikari cia matura nĩ iraruta wega ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩtwa makwa njĩtagwo George Rũgene na wĩra ũrutagwo tondũ kwĩna mbia rĩu gũtirĩ na mbia koguo gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo gũtarĩ na mbia. National government ĩngĩririci mbia no kũrutĩke wĩra no rĩu gũkũ gwitũ kinya mabiacara maitũ nĩ kũhinga tũrahinga tondũ gũtirĩ na mbia circulation nĩ thĩ corruption nĩ igũrũ koguo rĩ thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩruta wĩra ona cia county government ona national government ĩtarithicĩte mbeca ũrĩa kwagĩrĩire koguo gũtirĩ wĩra ũrarutĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũthira andũ marathira na andũ matiriumaga mũciĩ kwao magoka kũhurũka ũguo taũni ũguo ũrona taũni ihana ũguo nĩguo kũhana gũtirĩ na mbia ciracakirĩte thĩinĩ wa taũni
koguo na makienda kuruta wira ona mundu na wendi wa kuruta wira ata na mbia ndangota kuruta wira koguo county government iria ciekuo ona to Nyandarua na iria ingi no turaigua kiriro kia uria biashara cigwite na biashara ciagwa gutire wira ungirutika na hiyo wacira matura-ini nirona ta kwina maundu mawira mararutwo kuu tuga mawira maria mararutwo ni mawira manini na kuringana na mbeca iria ciho tondu matingihota kuruta wira matari na mbia wako ni barabara no makienda guthondeka barabara iyo no matire na mbia revenue kuria kurutagwo revenue gutire biashara citirahota kucirculate tondu gutire na mbia koguo gutari na mbia gutire mawira mangihota guthii na mbere makurutwo koguo thirikari ni yabetige siasa nyingi irutire wananchi wira uria yamerire thengi muno ucio no uge wao amwe a ikari ya tauni ya Olkalau maruga korwo thirikari no irahote kurekereria mbeca kahinda karia kagirire thirikari cia matura no ihote gukinyaniria tabarira itiganite guku tauni matauni-ini ona matura-ini na ni undu wa mahinda nguhoya nginyia hau handu-ini ha tabarira ya uge wa kuma tauni ya Olkalau uyu niguo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Peter Mwangi. Thegi Peter Mwangi nĩ gũtũrehera uge aikaria kũu na toguo tagĩkorwo nĩ magĩkorwo makĩũria hihi ona mbeca ciakĩrekererio ungumania ũrĩa ũkoretwo kuu matũra-inĩ nĩ ũronekana ta ũracũngĩrĩria tabarĩra imwe kana maũndũ mamwe matigakinyanĩrio na ihinda-inĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ ikua nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na oho tũgĩkorwo na tũkĩmũrĩka ona tũkĩaragĩrĩria cia kũruta wĩra thirikari cia matũra nĩkĩ ireka kũhũrana ungumania matũra-inĩ kũrĩa tũkoretwo tũkĩigua atĩ nĩ kũrĩ na ghost workers kana nĩ kũrĩ na andũ makoretwo makirihwo no wathi kurora andu aya matire kuo nitugukorwo tukimurika icio ikua mwaroni waku ni ngatho muno kita ni gututwarithia wega ni ndakiona mwena ucio waku nitugugwethera kindu twitaga thima mwoki nigetha rire maundu makihiuha muno kana tugakigirira ngirathi ya mai mahehu no tugithia na mbere reke tucokereri mwena uyu na tugithikiriria mwena uria wa kiti makiario ni tuigua horo wa kindu gietwo managerial position wira wa governor maita maingĩ rĩrĩa turamurika na no waigua kihutio horo wa ungumania rĩrĩa turamurika county uria ikoretwo ikiruta wira no ri na uigĩrĩrĩki munene wa gutigirira maundu maingĩ na matanya ma county ni makinyanira ni oria kiuria na ni gwicokia niguo uria ngugite haria kabere constitution ndio yatunengerie devolved government na tugiciamukira ni ciacokire devolved government igithondekwo ni itagwo County Government Act iria yarumirire ya 2012 ya kurainisha mithira na mikire ya maundu ya counties generally position ya mundu gwitwo governor ni ithu twamioire na njira njuru kana the political class ikimea na njira njuru ikimea kiuteti you get me right ikimea kiuteti no governor na ndaria uguo ngiaria ni ngucoka njari horo wa Kiambu ni mundu wagirirwo gukorwo mundu very professional on managerial issues policy emulation na mauta mau uguo ucio niwe wagirino gukorwo ena githomo ena ugi ucio tucoke tuke mundu itagwo executive yake eherio teti arikia guthurwo eherio teti ete executive ena professionalism nigetha mahote ku manage affairs cia county no uria twekire for example thiini wa Kiambu twacenjirie tukioa ateti na muteti utwa moyari agicoka ikorwo ni no muhuri wa biashara ni mu biashara ni entrepreneur niki riu twathira tukinengerebe indo citu cia bururi kana tuneaga mbeca citu bururi na niguo cire muno no ra Kiambu na ndikwenda no ndikiao kiaria tondu cira ni mutu igoti-ini ona ikorwo na appeal ni murona ati mundu aroya governor aroya project igithii na mbere interest ciake ci hau nginya kaingiria ciana ciake mutumia wake andu ake you know this kind of a thing na tiguo kwagiriire tondu mundu ucio mwamuthurire timo ni muteti ni mundu ni entrepreneur ni muteti na maundu rekanga maundu make no ndauta gutwathia county nambe koguo ni ngiurio kana woni wakwa kaida-ini gaka ni ati ni tuthuragei mundu gwitwo governor turona ati ni mundu ni manager wa indo citu iria twina cio ni tuthuragei ona andu acio
acio angĩ ma MCAs andũ mena ũgĩ wa mĩbangĩre na ũkũria wa counties na mũndũ ũrahũthĩra watho no ũrĩa twĩkaga tũkinyaga handũ very unfortunate bwana ikwa na kĩti na twĩ nao atĩ ithuĩ rĩrĩa campaign cianjĩrĩria tarĩu nĩ mũrona nĩ ta cianjĩrĩirie twanjĩria kũrora tũkahũra kĩrũhuo gĩgoka gĩkuĩte na ndingĩaria gĩkũyũ kĩingĩ mũno na mũthuri no atĩ mũtitimũko ũgoka ũgakua ndũgakua gatakataka ciothe igatwarwo kũ twatuĩka nĩtwathondeka bũrũ atĩ nĩtwathondeka nĩtwathurana tũgĩcoka gũthiĩ gwĩka maũndũ tũtingĩhota matirekĩka no akorwo kĩario horo wĩgie mainie na makĩria rĩrĩa governor athura executive yake ũgakora rĩngĩ athura ateti na andũ marĩ na biacara-inĩ na kĩ no maita maingĩ mahinda marĩa campaign cirekwo kana rĩrĩa ciratabanio nĩ kũrĩ andũ arĩa maingagĩrĩra gũteithĩrĩria rĩngĩ okorwo nĩ governor in terms of finances kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria campaign na kĩ andũ acio nĩ twarora bũrũri wa Kenya maita maingĩ ona to thirikari-inĩ cia county nĩ gũkoragwo na kũmariward tondu we ni wekire ona ni tũgũkũhehana ĩno no njĩra ĩmwe tũmĩte county ikorwo ikĩruta wĩra ũrĩa gũtarĩ ngwĩci ĩyo nĩ ĩra contribute handũ hanene mũno tondu rĩrĩa niĩ ndokire ngĩoya mbeca ciakwa ndũĩ kũrĩa ndarutĩte mirioni ta 10 ngĩũka gũteithĩrĩria twaikarire thĩ tũgĩũka karumuta gaka tũkĩrana we ũndeithĩrĩrie ngatuĩka governor ũhe resources ũhe mbeca ciaku rĩu nĩcio tũkaga tũrĩhĩte tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa ũkũria ũyũ ũngĩ generally na ũcio nĩ thĩna ũmwe tũkoretwo twĩ naguo na ndiũĩ kana nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ bũrũri ũyũ ũgĩkagĩra na matũũra maitũ ma counties mathiĩ na mbere nĩ tũkwendwo tũcoke bara nginyo tũmenye tũrathura andũ a mũthemba ũrĩkũ twambe tũriganĩrwo nĩ mau ũguo tondũ niĩ nĩ njũĩ for example and I'm sorry reke nyambe ndute thĩnjo kwĩ MCA wa gwakwa wĩtagwo JK arwarire tene mũno mũthuri ũcio nĩ MCA wa gwakwa Kiambu Juja na arwarire tene mũno na mũthuri ũcio ingĩrĩte independent na andũ aingĩ arĩa maingĩrire kuma arĩa UDA ĩyo yarĩ UDA ndũngĩarũgamire na kĩama kĩngĩ ũthurwo thĩinĩ wa Kiambu no JK nĩ ahotire kũingĩra independent tondũ andũ nĩ monete kĩrĩa monete thĩinĩ wake no nake Ngai ndikiwe nĩ atĩ afĩtie gĩgĩthiĩ ũguo nĩ akoretwo mũrwaru na niĩ no hoe Ngai mũthuri ũcio arĩrikaba na ti kuga atĩ gũtirathiĩ na mbere no rĩu nake Kiambu ĩyo rĩ Juja ndĩrona services nĩkĩ what is happening ndeto no tũkũmĩhinyia makĩria no ngwenda twambe tũikĩrie hanini nĩgetha tũcokererie tondũ tũkwenda kũmenya Mũgĩkũyũ augire yathua ndongoria cithuaga ciothe itikinyagĩra nyeki na itikinyagĩra nyeki nĩgetha tũrore harĩa mahĩtia na kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ tũrĩte tũrorĩra ha county igakorwo citekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwĩroreri ndũgacenjie mĩtambo gũkũ nĩ kwa Inooro TV nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwara cokereria ikereka-inĩ o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra makĩria na kwenjera ndeto ĩno kĩrĩa gĩtũmĩte kaunti citũ cikorwo citekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩtwaigua kwĩna maũndũ maingĩ twakĩigua governor angĩkorwo ti manager ndarahota kũramata maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa kaunti ũcio no ũndũ ũmwe wa gũtũma tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ici tũronire cia Infotrack cia kuga kaunti itikoretwo ikĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩndĩ tũtanamba gũcokereria na gũkũ kana mwena ũyũ ndĩ wa studio reke twambe tũteng'ere nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũcemanie na Theuri Mbogo getha nake atwĩre uge wa mũikari wa kaunti ĩyo. Theuri, mwaro nĩ waku. Thengi muno na ugakinya mukiro wega kuma tauni ya Nyĩrĩ muthenya ũmũthĩ tukimurika uhoro wĩgiĩ murutĩre wĩra wa thirikari cia kaunti na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria wĩrĩgĩte ũkorwo gĩtabanio nĩ kambuni ya Infotrack na ĩgakiuga atĩ thirikari cia kaunti kana ĩgakorwo ĩgĩkiuga ũrĩa thirikari cia kaunti ikĩrutĩte wĩra na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa mabarabara thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩgĩkorwo nĩ ĩmwe ya ĩrĩa itongoretie harĩ gũkorwo yakĩte mabarabara kana kũgacĩrithia ũthii na muthenya ũmũthĩ
gogenerie na aikari thiini wa county ya Nyeri makijahikana nimo kionete murutire wira kana thirikari ya county ya Nyeri ikirutite wira ukirigithania na tamu ya mbere ya itena ya governor Mwalimu wa Kahiga. Thengi muno, karibu sana tafarani ya uge na no nyende ukijire wakebina marito maku thini ukijire nuonete thirikari ya county irutite wira ukirigithania na ikireka kana tamu ya mbere ya governor Mwalimu wa Kahiga. Thengi muno Theuri wa Mbogo nyambiriria na maitwa makwa njitagwo James na ndimo twarithia wa kibikibi ngeingira ndereti-ini iria warikia gukorwo kiuria ni ati uhoro wa thirikari ya murutire wira wa Nyeri kenjuge tamu ya mbere Mutahi Mwalimu governor witu ni ageritie kuruta wira tondu ni akirete barabara tuigana oro una no tamu ino yake ri ngwiciria ndahotete gukorwo agitungania maundu no kaundu karia kamwe tuingenda kumukongratulate ni akoretwo akirogota mahuti wega thiini wa tauni ino itu na tugagicokia ngatho turete ikari ona hau ha barabara no ndiramuhoya athie na mbere muno gukorwo agikirira maundu macio nigetha muikari wa Nyeri ahota guteithika. Thengi ngoro ngiranĩrie na mbeũ njĩthĩ ya hoguo ta mbeũ njĩthĩ nuonete thirikari ikiruta wira na uria kwagĩrĩire kana nuonete murute wa thirikari wira wa thirikari ukiringithania na tamu ya mbere ya governor Mutahi Kahiga? Thengi Theuri wa Mbogo hamarĩtwo njĩtagwo Lawis Brown Mathenge kuma itura ria Kamakwa Mũkaro na wa mbere reke njuge hari urutire wa wira wa Mwalimu Mutahi wa Kahiga kenjuge tamu ya mbere na twarie ma wira ni warutirwo nginya ni tuonire nginya donors nginya World Bank magiuka guku magitwakira stage ire hari Asian Quarter igitwakira nginya thibitari guku na Rumoro Hospital no twoka itena riri ria keri maundu maria tugithie guku mashinani tutie turaigwa kana tutie turona wira urarutika ni turamenya kwina mathina ohoro wigie mbeca iria irarehwo kuma national government na no twende nginya kwira national government ati ni wega marore county ya Nyeri tondu wa mbere tumenye atiriri Nyeri county niyo yari headquarter ya Central Province na ni kumaanisha andu othe arutaga wira maabsorbirwo haha koguo ni andu aingi ona wigie urehi marakorwo magicafa no wega nginya njire governor Mutahi wa Kahiga ni congratulations tondu turonire ni arakorirwo ari among the top 5 hari nyamu Paul area ya Infotrack na no twende tucoke haria twari na bemwe. Thengi muno na oro wigie mbeũ njĩthĩ kuri maundu maikitwo makahutia mbeũ njĩthĩ na ugakiona hihi mbeũ ni marako makihutia kana marako magiteithia mbeũ njĩthĩ? Thengi muno na no nyende kwaririria uhoro wigie mbeũ njĩthĩ na no wega njire county especially hari department ya youth na mbeũ njĩthĩ angikorwo hari kaundu ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ turetĩra ta mbeũ njĩthĩ ya Nyeri county hari Nyeri youth policy ĩrĩa yakorirwo ĩkĩlaunchwo last year November gũtirĩ kaundu tungiuga tungikorwo tukiuga tugunĩkĩte muno ni ta uhoro ucio wa Nyeri policy tondu ona thirikari iria igoka tha ici tutigarĩtie mĩaka 2 na nuthu nigetha tukorwo na wathani ungi na ni tuĩ governor Mutahi wa Kahiga ndagũkorwo ari governor witu kuma after 2.5 years koguo ni tuĩ ona governor ũrĩa ugoka ni undu wa policy iyo watho ucio ni ugutuma ati mbeũ njĩthĩ ni tugukorwo tugiconsider hari department na hari county government of Nyeri. Thengi muno. Thengi muno na togu wakiuga ni ati thirikari ya county ni ikirutite wira hongi-ini itiganite no igakiurio tamu ino ikorwo ikiruta wira makiria ni amu tamu ino ni kuroneka ta magondereire wira na aria twakotukeneria no makauga ati tamu ya mbere ni kuonekire wira wa rutirwo na kuma guku county ya Nyeri. Gicokia Moro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo na nĩ tũigua nginya kũu kaunti-inĩ ya Nyeri ona thengia wa gũkorwo mahetwo namba 5 aikari no marauga kuri ona maundu maria matakoretwo makihinga koguo kuri ona tutithio kuri ona maroro thiini wa county na riria riboti ino ya Infotrack iraroragwo ni hari maundu maingi mararoragwo ni hari kindu gitagwo transparency and accountability uyu ni waragania na uigiririki thiini wa county uri irakorwo ikiruta wira na irahetwo gicunji kia 24 hari 100 twathi ni kindu gitagwo initiation of development projects ati kurora na gutwaririria mifango ya uthi wa na mbere thiini wa county onayo ihetwo gicunji kia 23 mundu gwitwo Mwangi wa Kamau twarora riboti ino gicunji kia 24 na 23 ni icunji cie nini muno campaign promises iria kana ciiraniro iria ateti meranĩire makiheo iturwa twarora nacio turona ihetwo gicunji kia 24
kuria matura-ini guikarite atia we 24 hari we ni njigananu waragania thiini wa county ni uronekana Kenya bina uhoro wa accountability ya county na ni gioka ne gwikite research ya kuria nyumite na twina thina mwe wa accountability tondu twina a lot of leakages cia misappropriation ya besha ungirora ta budget ile heanagwo ya counties ri cikoragwo ci almost the same no gakora challenges ile ikoragwo county-ini ti ati ni tondu thirikari ndirarekereria besha onoko ni maceragirwo no ni kuri a lot of loopholes cia management tara ungirora kuria gwito Naikuru there is a lot of bloated expenditure ugakora ati he kwa huthikire milioni 200 on foreign travel magicoka nyingi makihuthira milioni 544 on domestic travel the whole county ndira kwira auditors general report ugakora he 12 officials county officials na mheshimiwa Alex hane uconfirm mahuthirire shilingi milioni 5 na nuthu Mombasa 3.5 million sorry in Mombasa de muthenya ungi county executive mahuthirire 15 million guthie various wards co assess health centers health center icio ri cienyewe citire na dawa gutire ukarigo marathi co assess ke and it's open it's just buildings no go paint ma paintite na ndirakuhe horo na example ya kuria gwitu muciiri ma ujoke mao Maunarok ni hari diftari etagwo Maunarok Health Center ikoragwo handu hetagwo Kambimze na niwe savaga the whole world it's the biggest gwiciria ni efatie gukorwo level 3 no urakora ati muthenya ungi turari na mitino ya barabara turakuithia nake aigana ona megukinya 5 maguthukio diftari-ini ngina bandage gutiari riu andu marigagwo tu kuingira kana tu proceed kana twiteithie ni uratara mugitumwo muthi mugure bandage mundu okioho na areho ena excessive bleeding okoro ni diftari yo urakora gina even farafara ibika ya kuingira diftari it's very pathetic farafara yo koragwo yumite hari stage ya kianda aria mai mathaigite gathoko ikaingira uguo gina diftari-ini urakora ati gina murwaru agikinyo athukirio state area auma agikinyo diftari even worse uguo ndiarigwo niki marahuthira 12 million magathie ko access kindu hatari ona nikaba magitore million icio 12 matigoke ko access tugiture ka tukigure ndawa iteithia andu tondu health state ya Nakuru County is very poor na kuria gwitu rakora kundu ta Gatimu handu hetagwo Gatimu hena population ya andu 3,000 gina health center hatiri so the nearest ni Maunarok health center na kuma Maunarok guthie Gatimu ri ni ndaika 30 na barabara ni njuru kungiura ngina nduthi ndingi gutwara ni turore gicunje giki kia 24 hari igana kia kuhingia ciiraniro iria ciiranirwo info track iheanite 24 ciiraniro iria ciaheanitwo kuringana nawe na to county yanyu to ni wega turore ginya county iria ingi tondu ni ngionaga ona ni ugiceraga county itiganite tukirora tutigakiuge no county ya Naikuru no county ya Murang'a kana ya Nyeri kana kuria kungi gicunje kia 24 hari igana ni kiiganire namba ya ciiraniro iria cieranirwo ati ni igakorwo ikinyanirio na hihi ni utongoria uria uri kuo ni uteti uria wiingiritie uratuma gukorwo ati motungata maya matirakinyanira 24% very high na ndiraugo ni tondu tungirora in general thirikari yothe ndira deliver na iraga ku deliver ni tondu politics ni maigire cikorwo ci haria mbere ugakora mathaa maria tubatie go concentrate na ku delivery nimo turahuthira ku impeach mugathe nimo turahuthira kwambia gubanga no kurutwo majority leader na no gucokio so matire na concentration ya wira
nima concentrated on more of politics. Rona ni marabia gwitana ngina delegation, ukona delegation ya county fulani ni retwo ithie yone munini wa president, delegation ya county igi ni retwo icio icio ni siasa ni gubanga marabanga wakora ahujia ni metwo, yani we are not concentrating on delivery of services. Na nikiorona riu already mood ya siasa is very high. Andu riu ni mambite kuhana ta ni hindi marajogu kuingira siasa. Na nikiorona ona metwo ni mugathe kuria mucii handu hamathi maririria agenda urakora riu ni mathire ni macenjio horo wa kire marambia kuganga o abatie kuinuka ngaki uguo gutiri undu macenjio. I don't know 24% marambia sire na ki. No, there is zero service delivery. Mwangi ni aregana na 24% ya kuga ciiraniro iria ciiranirwo ni hetwo gicunji kia 24 hari igana. Nawe no te kurora tu county ya Kiambu tukirora county ciothe generally ikwa ciiraniro campaign promises cia based on a manifesto ya ciama na coalitions. In this case coalitions iria to nacio twari na KK twari na iria ingi twari na Asmio na thini wa manifesto ciao nicio ciokire ikuite ciirana icio ciothe ciore megwika nigetha Infotrack athie guthima agakora ni 24% igite. I somehow concur na muthuri uyu ati ona icio 24 ri tikinyanirie ndio ni ati no de ma correct jokethi tondu ndwa mbere campaign iria twekire nacio iria ciekirwo na iria ciathondekire thirikari ino ikuo na nginya cia matura na aria mathanaga ciari cia maheni deceit maheni matheri ugokokeranira giki ni gigekwo ukoya tondu presidential candidate waku ni akimwirite mugiki ugu ta Kiambu UDA ni yoire koguo ri kirikibirite UDA no kuma kwi UDA government gioka nginya gwi county cirane icio ciothe nyingi ciari cia maheni tingiahingire na koguo performance kiria gukinyaniria ciiraniro icio ciothe ri they are dismal ciethe pio ona na tuthiite uyu ni mwaka wa gatatu turorete mwaka wa miaka iri ni mithiru riu tu ungitwereire iguru ciiraniro icio by 2025 by 2027 nigakorwo hingite kweri tugithie na retiro turathie nayo koguo ni ndiraigua tha nyingi muno no utana interfere ni ati kaida-ini gaka turia muthuri uiga na athuri aria muiga ateti atongoria ni ati campaign cianjiriirie riu muthiete anga wa Munyoro kuria Nyeri Kareni kwa Ruto riu no andu ndirona makihugwe ati ateti mareita ateti anga guka itura riakwa ria Juja ndronire Juja angi marokete anga mathiete ku pledge marathi gwika ati what are they doing there urakuwa andu 5,000 ukameta gwaku mere atia rudini nyumbani kire ihinda ritigarite mwike development iria ciagireire rutirai waji kuwira tie utiro gitutwara kwa Munyoro tie ututwara kwa Kidiki tie utwara kwa Ruto abai murute wira nigetha tugikinya ihinda riu ri tuone uria mwikite no tigai gutinda wintu hapa na hapa na kwenjana na gutwara no fanyeni kasi kwanza. Amos Kife marena mundu gwitoka mau wa Mwangi ni maregana na gicunje kia 24 hari igana agia kuga ciiraniro iria ciakorirwo ikiranirwo hindi ya campaign cia kinyanire kiti ndike mwena waku kana maretikania na no wega tukiigue nao hihi gicunje kiao kia 24 hari igana gikinyite ha githi kana gikiri iguru kiti angikoni uranyamukira mwaroni waku. Thenge muno ikua nitukorwo tukirora ona ithwe mwena uyu kana hihi ciiraniro ni ikinyanire no mbere ya tigirite hau nitukwamba kurora kuria mwena wa Naikuru county ni Naikuru kuria Joel Kimani kuria mwena wa Molo handite cemba niwe agiturehera uge wa ikaria mwena ucio nituthie ku imwe kwa imwe tuthikiririe uge wa ikaria Molo.
Nĩ ngatho studio na nĩ matagwo akorwo gĩgĩtarĩria tũkĩrĩ mwena wa Moro ũmũthĩ tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa thirikari cia matũra na itegũte mahinda ngwenda tũrike ndereti-inĩ na aikari a mwena ũyũ nĩgetha tũkĩigue uge wao ũkorwo gĩkuhĩrĩria tu ũkorwo gĩkuhĩrĩria hihi nĩ ũkwambatĩria ngũbia hanini ũkorwo gĩtwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũrona ta kũrutĩtwo wĩra gũkĩringithanio hena ndũmĩrĩri kana harĩ na ũthuthuria ũrĩa ũrarekereirio nĩ kambuni ya Infotrack na tũtinona kaunti ya Naikuru ĩrĩ harĩ kaunti iria 25 ciragĩtongoretie nĩ ũrona ta he wĩra ũrarutĩka wĩra niĩ njĩtagwo Samuel Macharia na ndĩ mũikari wa Moro kwa ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ wĩra ũrarutĩka totariĩ ũngĩrora barabara citũ nĩ thũku mũno barabara ĩngĩ twĩrĩte kwereria harĩa Mũtirithia rĩrĩa yathondekwo na rĩu msimu wa mbura nĩguo ũcokete nĩ ũgũka na wona woka barabara itingĩthondekeka rĩngĩ rĩu rĩ ona matawa marĩa mekĩrĩtwo na kũu mĩgũnda-inĩ matũra-inĩ nĩ mahũrire matirutaga wĩra na rĩu tigoka stage gaka twakĩrwo nĩ governor rĩ na MCA rĩ kuma athiĩ rĩ gũtirĩ wĩra ũrarutĩka ona tũtoĩ ona mũnini wa governor rĩ ona tũtimũĩ ona ndokaga Moro ona tũtirĩ twamuona rĩu gũtirĩ wĩra ũrarutĩka ona ũmwe ndĩ matiagĩtigirwo meke atĩ marutage wĩra governor agĩthiĩ Rũraya rĩu wĩra wao nĩ ũrĩkũ rĩu gũtirĩ wĩra maratũrutĩra ngĩkĩaranĩria na mũikari ũngĩ ũkĩanjia na marĩtwa maku governor ihinda-inĩ rĩrĩ enja wa bũrũri nĩcio itũmi iria citũmĩte wĩra ũkorwo ũtekũrutĩka njĩtagwo Stephen Buthia kana rĩtwa rĩngĩ ũrĩa manjũĩ kũrĩa Naikuru manjũĩ ngiri ũrĩa ndĩrenda kwaria ũndũ ũkoniĩ gũkũ gwitũ kaunti ya Naikuru nĩ atĩrĩrĩ Naikuru ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩhĩka gwatuĩkire nĩ athiĩ tuarĩ nĩ ta gwathũkanire gĩtũmi nĩ rĩrĩ mũnini wa gavana ũrĩa watigirwo rĩ tũtimũĩ ndathiũrũrũkaga kwenda kũmenya kũrĩa mĩtaratara yatigirwo nĩ Susan kũrĩa ĩrĩa yatigarire kana nĩ gũthondeka kana ndegũthondeka rĩu ũyũ rĩ tũtiramũmenya tũtimũĩ nĩ atĩa wathiĩ itũra rĩ na ha Kenyatta gũtuĩka gĩa gũikia takataka nĩ gĩgũthondekwo no rĩu rĩ gĩtũire o harĩa na kĩrĩa gĩthĩnjĩro kĩrĩ o hau ngiciumaga na gũkũ takataka-inĩ cigoka nyama-inĩ tũkareherwo mbucĩrĩ-inĩ maũndũ ta macio nĩmo ta thaa ici mũnini wa gavana angĩrarora rĩu na mũndũ ũrĩa tũngĩcokeria ngatho makĩria rĩ nĩ mũndũ wĩtwo Stephen ũyũ ũrũgamĩrĩire biacara ucio nĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩ okire agĩtũthondekera thitĩnji ta ĩno yahanaga ũguo bua niĩ no njuge kombore sana we minista wa iganda na biacara nĩ wega mũno andũ a Naikuru ũmĩrĩriai Susan witũ nĩ egũgĩũka okorwo mũnini ũyũ wake ndarenda gũthiũrũrũka matũra amen nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro magĩkorwo magĩtarĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gavana wa kaunti ya Naikuru atakoretwo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna Thenge mũno Kimani wa Njũgũna nĩ gũtũrehera ũgĩa wa mwena ũcio wa Molo na aikari acio no twakorwo tũkĩigua makĩhutia ciĩgiĩ kaunti yothe ya Naikuru kuona Moro ĩkuu kaunti ya Naikuru maũndũ mamwe tũigua makĩrana nĩ momĩrĩrie tondũ wĩra kũringana ndũrakĩrutĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũigua makiuga ũhoro wa mabarabara gũthũka o hamwe na matawa ma barabara kwa kũgathĩkwo na makĩria hau ha barabara nĩ mauga kũngiura barabara angĩkorwo nĩ njũru ihinda-inĩ rĩrĩ kwarĩte kwaura gũgĩkĩhuana atĩa tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na oho inyuothe mũratwandĩkĩra tũkamũcokeria ngatho Jenny Jerry ndona ũkiuga Mauna Rock Well nĩ presented and Sally Zablon Njũgũna ndona uge waku na oho Paris Nyambura nĩ aigaga shigri thank you kwa kuongea kuhusu kiwanja ndege kogo ũgĩkora na kĩũria no thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube live kana 2248 na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ nĩ tũigua aikari acio a Naikuru makiuga atĩ wĩra ti mũrute gacigiri tondũ wĩ wa kuma kũu we no twĩre hihi thĩna nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kaunti-inĩ ya Naikuru tondũ hau hatirĩ waria akorwo akĩhũrĩra ndebe thirikari-inĩ na noho no tũranie atĩrĩrĩ hihi ũteti ũrĩa tuonete ũkĩanjĩrĩria no ũkorwo nĩguo ũracũngĩrĩria mawĩra mamwe matigagĩkorwo makĩrutwo tondũ ateti nĩ manjĩrĩirie rĩu gũbangĩra mwaka wa 2027 tene handũ ha gwĩciria ũrĩa makũdeliver kĩrĩa meranĩire
Kiti niona nĩ gũtheka ndatheka ndona hau ũrĩa mũthuri ũcio arakiuga atĩ Susana witũ nĩ agagicoka ndakiuga nĩ agagicoka na nĩ tũkĩmwetereire na njuge he mũndũ anyandĩkĩra haha wĩtagwo Njeri wa Sumcam Supermarket Njoro na njĩra ndingũgeithie mũno njuge atĩrĩrĩ maũndũ ma Naikuru nĩ marathiĩ makĩritũhaga mũno mũno na in leadership hatikoragwo na vacuum na professionally niĩ ndĩ mwarimũ na tũngĩtua gũthomithia cukuru twĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ciana citingĩtiga gũthoma na Alex rĩ nĩ ndagĩtarĩ na Alex athiĩ assembly rĩ andũ matitigaga gũthondekwo no nginya andũ mathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũthondekwo koguo ũngĩrora ũrĩa maũndũ andũ mara complain hau makauga ũhoro wa Naikuru niĩ ngwenda kwĩra governor witũ nĩ tondũ nĩ eroragĩra na nĩ ndĩramenya ona YouTube akĩrora ũrĩa tũrauga niĩ ndĩmwĩhoe ndĩ ta John Karanja wa Gacingiri deputy governor ũrĩa watigire governor witũ rĩ ithuĩ ona tũtimũĩ na tondũ wĩna cabinet rĩ na cabinet ĩyo nĩ njega na nĩ ĩrutaga wĩra na nĩ andũ marakũigua we wĩta governor rĩ mathe mathiĩ matũra-inĩ na mambĩrĩrie na kũrĩa kũhinyĩrĩrĩku mũno ta Njoro moke nĩgetha rĩrĩ matũrorere akorwo nĩ thoko matũrorere akorwo nĩ bara matũrorere akorwo nĩ thibitarĩ number 2 nĩ kwenda ku address county assembly ya Naikuru county na deputy speaker nĩ mũrata wakwa na ndaigua nĩ agotwe hau etagwo na nĩ kũndũmĩte ndĩmũgeithie mwĩna ikua etagwo Ngware niwe MCA wa Moro town na nĩ ndaigua hake nĩ hahutio mũnyitane tu tafadhali mũke mũtũteithie nĩ tondũ wa rĩrĩ ona inyuĩ no mũnyitwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa ithuĩ gĩtũnyitĩte ta Njoro na mũrimũ nĩ kĩndũ ũtangĩũka kuhura mũndũ mũrwaru na ndũngĩũka kwaria ũhoro wa mũthuri ũcio etagwo Heze MCA witũ nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ angĩtũrutĩire wĩra mũno tiga tu nĩ mũrimũ waingĩrire na nĩ tondũ hau rĩ ũkai mũtũteithie mwĩna Alex na mũtũmane arĩa angĩ ma MCA mũnyitane mũke mũrore itũra ritũ rĩa Njoro ritanathũka nevertheless he point yerwo ũhoro wa percentage ya ũruti wa wĩra nĩ kwagĩire na ũteti tũraingĩrire ona mwaka ũmwe ũtarĩ mũthiru turona deputy president nĩ ambĩrĩria kũingatithio nĩ Ruto na niĩ ndĩ andũ arĩa matahithaga twaragie ũhoro wa ma ũrĩa werire mũtongoria wa bũrũri Ruto aingate Rigiji niwe thũ yake namba ĩmwe na thũ ĩno yake namba ĩmwe ndĩtiganĩte nake no ĩramũrũmĩrĩra nĩgetha aingate Ndindi Nyoro na aingate arĩa angĩ komiti-inĩ nĩgetha ĩmũnine biũ ũguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ rekei twambe tũtigane na ũteti thikũ cigana mwaka ũyũ na narĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũngĩtiga ũteti mwaka wa 2025 na 26 rĩ tũtige na maũndũ make tondũ wa Kenya kĩrĩa mekĩte marenda service delivery akorwo nĩ thibitarĩ cirabatarania cikorwo ciĩna ndawa akorwo nĩ barabara cirabatarania gũkorwo tondũ twakĩra ũteti mũingĩ ũteti ũcio gũtũ affect ithuĩ na arĩa meitĩ-inĩ rĩ ona ũma affect tarĩu he kĩndũ kĩario haha nĩ chairman wa budget wa Naikuru county bwana Alex na twĩra atĩrĩrĩ nĩ mekĩrĩte mikakati mĩega mũno ya mbeca no rĩu mbeca cia kinya national government irekererie rĩ thaa ici nĩguo ĩrarekereria mbeca cia mwaka wa 2023-2024 then it means 2024-2025 budget iyo gutire hindi ĩngĩrutithio wĩra nĩ ũndũ ũguo nĩ tũkwenda tũrie tu mũgathe wa bũrũri na pia CS wa treasury atua kũrekereria mbeca abati gũcirekereria continuously let it be hakorwo hena kamũtaratara kega ga kũrekereria mbeca nĩgetha rĩrĩ andũ aya nao makĩrĩ kũu itĩ-inĩ rĩ at least hakorwo hena kĩndũ kĩroneka kĩreka atĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ kwaria ũhoro wa ma angĩkorwo wĩra ũrĩa ũrarĩhwo thaa ici kana uria mbeca ciraumire thaa ici no wa 2023-2024 then it means tutire na hope ya thibitarĩ itũ ya Njoro kũreherwo ndawa tutire na hope ya barabara citũ cia biabi na cia Bistoni gũthondekwo tutire na hope ya barabara ciothe nginya cia Njawatho na matũra marĩa mothe ma Njoro gũthondekwo nĩ kĩeha kĩnene mũno kĩte Aya. Thengio muno. Mweroreri ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Boni Wathuku ehandĩte cemba nĩguo nake agĩkorwo agĩtũhe uge wa aikari a Kĩrĩnyaga. Boni angĩkorwo no ũranjigua tũhe uge wa aikari a kũu mwena wa Kĩrĩnyaga. Kiti nĩ ngathoka kwamũkĩra wega ũtoguo arĩkia gũtarĩria nĩ ma twĩ mwena twĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Ĩno nĩ kaunti namba 20
na kuria gukoretwo tugithie na mbere na ndereti tuko tukiigua uge wa muingi kuringana na maoni maria makoretwo makirutwo megemainie na utongoria wa thirikari cia matura kana ikoretwo igikinyeria muingi motungata maria makoretwo makienda na niki giko gigitumi na niki githia na mbere twajerie maritwa no twire kuringana nawe uguo thirikari cia matura irakorirwo igikwo ranking kana ikiheo namba we kuringana ni urona tari gukura kuri okay kwa maritwa jitagwo Octavius Munene kuringana go Infotrack irekire maundu acio no njuge maundu acio ni uboro wa mara ni maundu makinyaniru tondu at least ni marona ni mutongoria wira uria araruta ni kuronania ni wira either noticeable ka ti wira uta noticeable no wira ucio wa Infotrack at least ni urabata kurank mundu kuringana na wira uria araruta na percentage ya wira uria arutite kuringana na uria atanyiro ni muingi na kuringana nawe ringi no ko thirikari cia matura ni ikoragwo ikinyeria motungata kwi muingi uria kwagiriire no njuga ni ciika ni kinyanageria tondu oirora maundu aria mekitwo na maundu aria ringi maratanya gwika yes probably no njuga ni uboro wama ni kathoreke tunyitane na muikari ungi nake atutariria twire kuringana na uguo uthuthuria uronanirie uria thirikari cia matura irakorwo igikirwo namba-ini kuma namba 1 nginya namba 47 kuringana ni urona uguo niguo kuri kana maundu matura-ini mahana atia no njuge uguo ranking irokire ya company ici ciekaga uthuthuria ni uhoro wa ma tondu ona ni ndanahurira thimu na ngorio ndanacemania na andu makanjuria ni nyonete ni uhoro wa ma uguo kuratuika gavana mare kiria uruti wira wao ni uhoro wa ma biyo ni ndina nganja na ringi thirikari cia matura ringi we kuringana nawe ikoretwo igigukinyeria motungata mariko reke tuga thirikari cia matura kuma ciokire ni nyonete uthii wa na mbere muno tondu tene mbeca ciagayagirwo na Nairobi riu cigayagirwo ku macinani o tukionaga riu tukora twi beneficiary tondu maundu maria maingi muno thirikari cia matura ireka ri na ithuĩ twi muingi tukoretwo tukiuga twikirwo na motungata maya ni makinyagira muingi na ringi hari undu ungikorwo ringi ukienda thirikari cia matura ikorwo igika makiria moguo utungata ni ukinyagira muingi ona korwo rimwe na rimwe ni kwaga guikorwo ni igana kuigana no tugikiuga utigikinyagira tondu tuga guti ndawa thibitari ni turona ndawa na irareto kana undu ra tuga twikirwo akorwo ni matawa tuga twikirwo ni turekirwo taruba kwi itawa riraborete tuga itawa ruka haria kagumbo tucokerio riracokirio tukona kuri wira urarutwo ni thirikari cia matura nikatho kit ucio ni uge wa ikari guku kaunti-ini ya Kirinyaga aria marauga onao ni makoretwo makiona motungata mamwe maria makoretwo magithie thirikari-ini koguo na namba iria irakorirwo ikiheanwo kuringana na motungata maya makoretwo magithie thirikari-ini cia matura amwe makauga ni marakorwo makiigua uritu kana marakorwo makiigua kuhotekeka gwa thirikari ici gukorwo cikiruta wira na ni tuguthio na mbere na tugithikagiriria ikari na nigetha makorwo magithie na mbere matwire kuringana na thirikari cia matura ikoretwo igikinyia ku handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio jitagwo Boni wa Thuku thegio Boni wa Thuku ni guturehera uge wa aikari a kuu kaunti ya Kirinyaga inde-ini retu kwamba kumuka uhani no tutathiete ni ndona mwalimu Karano agitwira ati guko gwitu pipeline Nairobi thina munene ni MCA tondu wira wake no wici kuingata hasla thoko-ini ciao agekira containers akenderia andu wake. It's very unfair, people are unhappy. Ucio ni mwalimu Karano no ihinda-ini riri tukwamba kumuka ntugucokereria tuthie na mbere na ndereti itu nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tukuroraga ciĩgie uruti wa wira wa thirikari cia matura na tondu turorete kurikiriria ndereti itu muthenya wa umuthi nitukorwo tukiurania hihi uteti uria ukoretwo ukigariura guku bururi-ini nurahutia uruti wa wira kuria matura-ini na oho uteti no ukorwo na uguni miaka ya na hau kabere tugithie na mbere na tukwanjiriria nawe Alex utwire hihi urona atia bururi urorete ha wa mbere njuge ni ngucokeria athuri mekwaritie haha mbere yakwa na makauga kaunti citiraruta wira na njuge kaunti ni cirageria kuringana na mbeca iria cinetwo na ungirora makinengerwo 24% ati ya mbeca iria kana ya kuga ati percentage ya marutĩte 24% no njuge kwina wĩigĩrĩrĩki hau ũguo tunacio mbeca iria manengeretwo na citikinyĩte 30%. Tukerio haha umuthenya wa umuthi no ngwe chairman wa budget na njire ngina andu a Njoro na Moro na kuria kungi ati tari turaheo mbeca hatiri hindi turiuka ground tuke turute mawira
mathire ma counties mathiete iguru muno county wage bills cithiete iguru muno ati contractors ni marutete mawira ugakora ati andu acio ngina matirarihwo at the moment no tuketha na tu advertise mawira tha na tuge andu mathie moro mathi na kuu kunge guothe no matingihota kuruta wira matari na mbeca uririkane Kate ati mahinda mathirite ni turatinirio mbeca 400 na ikuru turatinirio 400 million Kenya turatinio 13 billion o mbeca iria uraigua atiriri nationally ri mbeca ici niki cireka tondu thirikari nene ni atutinia mbeca ri ira priority igwika atia na mbeca ici farafara ni turehereirio ndigwa dia mam auga uhoro wa farafara ya cithokete kuria gwake no MCA wa kuu nehererio farafara cia KRB ira turahetwo milioni 500 ni cia torera mubunge ni nyonete MCA ta wa kuria rare witagwo wa Njohi ni arageria muno mbeca icio cicoke na agateta ngina bunge na kauga mbeca ici cia KRB ni cicoke ku MCA niguo tungata uthi haria thi amatare na mbeca ici ri for since with all sincerity niki mundu ucio angika whereas ni turarora at the national level ati ni turaririria uhoro wa 13 or something billion tutiro ne mbeca cigara ciratumirirwo muthi gwika campaign ya gite kia AU gite kiu uguo ri mbeca ici ciothe ati mundu ni arathiurukagio o muthenya different countries ati turatumira billion cigana billion cigetoro county cigira rutire wiro hana ati ni turarori ya bunge a Kenya magethi makiria ma bunge 100 kuria Ethiopia niki marathiete gwika matingeri go convince Kagame matingeri na Museveni hatiro ndo mangika kugo kiria marathiete kuria ugo no go scare the other countries kugo tukona we have misplaced priorities na juge utongoria uria twina guotha ici tutigeterere o magavana marute wira tondu na tha icio na tungira Susan acoke Kenya tha ici hatari na mbeca iria cirarekerio kuma national government Susan euka gwika atia mbere ya andu euka guteithiriria andu atia tondu mbeca ici ri ndaratumira mbeca ciake cia muhuko ati tuona Susan kiheka haha riu niwe okututa mbeca cirarekerio ni Ruto guko Nairobi na ucirekereria ri hatiri undu munene ungikika kuria county-ini andu akwa Naivasha no ndimere no turathi na mbere kungangana na no tugutindirikana thabari-ini ino na siasa oria cithiete ri no turaciona wega na tuuge ta nyumba ya mugiku ni tukungangana kuria Naivasha ona bururi na Naikuru na twirugamie wega at least bara ni ciathirire kuria county assembly itu na juge last week muthenya wa Valentine kuria gwakwa Lakeview ni turahingurire a kitchen and a dining ira ndirakirwo ni CSR kuma migunda ya mahua kuria cukuru ya Lakeview primary na tuko tugifeed ciana 1,500 o muthenya mwaka mugima migunda ya mahua nira nengerire yo na juge hena kindu kimwe tuko tutereire muno kia mugunda uria ukoro haria Kihoto uria kona miti mingi tugitaga Kenyatta Gardens muthenya wa Monday no jite aikari othe ya Naivasha haria kiharo-ini kiu nitwakona public participation cira turute igoti-ini niguo twakire andu atumia itu thoko haria uguo aria maikara haria reri-ini na kiharo kiega kingi accommodate andu othe kuria Lakeview otherwise ni ndimwendete muno na tuthi na mbere kuhoera mutongoria wa bururi atuhe direction njega tondu haria tutwareti handu hega na tuhoere mugathe Rigiji omiririe mathina maria aratungana namo. Haya, thengio muno. Mwararĩria ũcio nĩ MCA wa Lakeview kuria Naikuru Alex Mbogwa na ihinda-inĩ rĩrĩ John Gachigiri no tuhe uge waku wa muthia mahinda nĩ mathiru koguo nĩ ndagĩka nini tu ũhoro. Nĩ ngenete muno nĩ tondũ ũrĩa twanyitanĩra na twarana nĩ ngwenda kuga nĩ thengio muno nĩ tondũ wa andũ a Njoro nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩrĩra na cira ũcio nĩ ũracokirio igoti-inĩ ũcio wa mũgũnda ũcio wa harĩa Kiwanja Ndege na nĩ tũrenda gwĩta tu andũ othe a wendi mwega moke nĩgetha matũnyitĩrĩre nĩgetha matũtikaingatĩrwo ciana citũ na atumia aitũ arĩa mekũu na mburoti icio cituĩke cia gũikara o ũguo citariĩ na wakerĩ nĩ kwenda kuga nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera MCA witũ ũrĩa wĩtagwo Hezekia Kariuki tũthiĩ tũmũhoere tu na nĩgetha Ngai amũhonie nĩgetha acoke gũtũrutĩra wĩra nĩ tondũ tigĩkeno kuona mũthuri ũcio agĩcaya
na ena ũgima ũtarĩ mwega wa mwĩrĩ. Wa kerĩ nĩ ngwenda kuga ona gavana witũ nĩ tũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩgetha agĩcoka. Namba finally nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa ũrĩa tũnyitanĩrĩire na inyuĩ na ngamũgeithia inyuothe mwĩ thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Njoro, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra anake aitũ, atumia aitũ na arĩa othe marĩ kũu, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩgetha itũra ritũ rĩa Njoro ricangarare o ũrĩa rĩbatiĩ kwagĩrĩra. Thengio mũno. Asante sana. Thengio. Mweroreri ũcio nĩ John Gachigiri, nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩikĩria Ikua Mwaro nĩguo nake aikorwo makiuga ũhoro mwena ũcio. Ikua Mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho cia mwanya Kate, nĩ mwatũtwarithia wega na ndakiona mwerekeri wakwa etagwo Elijah Rakĩnjĩra. Mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ ngwendaga tũrikĩre makĩria na tondũ nĩ mathira no tũgwetha mũthenya ũngĩ tũcemanie. Uga ũhoro tu mũthuri mũrata. Tondu naguo riũa rĩtietagĩra mũthamaki nĩ ndacokia ngatho kũrĩ Royal Media Service makĩria Mainoro na inyuĩ mwena Ikwa na Kate. Nĩ ndacokeria ngatho atongoria angĩ moimĩte na kũrĩa kũngĩ, na no nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngeithi ciakwa ciothe cithiĩ kũrĩ secretariat ya UUP ya kĩama gĩakwa na nene akwa, na njoke o hanini tu njĩra wa matangi tondũ gwakwa nĩ Juja na Thika nĩ thiaga kũu nĩyo center itũ. Harĩa kũingĩra Thika barabara ĩyo nĩ thũkanu yothe, ũkĩingĩra Thika marima ndĩngĩhota kuonania atĩ no ĩtuĩke city gĩthiaga na mbere ũguo. Tũbeca tu tũnini mũtanathũkangia rĩ hathondekwo kamũira tũrĩcoka tũcemanie na tũhũthĩre mbeca cia bũrũri na njĩra njega. Nĩ ngatho. Mũthiĩ thayũ. Asante sana. Ya mama, kĩtũhũthĩre 2 seconds icio 30 ciatigara. Nĩ tũkwendete kwari no ithaa ritũ nĩ rĩatũtindĩka. Njokerie mũikari wa kũrĩa Mount Narok ngatho, na hena ũndũ ũmwe tu manjĩra ndige ndauga atĩ street light cia kũrĩa gwitũ mao nĩ ihorete, na njuge maikarĩte nduma-inĩ. Manjĩra njuge dispensary ya Rikia ndĩrĩ na ndawa na bara nĩ thũku gũtirathiĩka. Manjĩra njuge atĩ kũrĩa kĩanjũ ya dispensary ona ndĩrĩ na ndawa, na njoke njuge atĩ polytechnic ya kũrĩa Mathanga uta nĩ yatiganĩirio nĩ mbũri irarĩithio kũu nja. Ũguo mau nĩmo manjĩra nginye, na wa mũico njuge atĩ gaburi ka mao nĩ kaihũru, ũguo thirikari ĩtũteithĩrĩrie marathika andũ igũrũ wa arĩa angĩ. Njokerie mũikari wa kũrĩa Mau ngatho, ndĩmwendete mũno, nĩ mũnderete wega na nĩkĩo njokagia ngatho nĩ inyuĩ kũnyitĩrĩra na mahoya na kũnyita gĩboko wega mũhũre harĩa ndora bara. Na ndĩmwĩre atĩ nĩ tũgũthiĩ twĩ hamwe rũgendo rũrũ na Ngai mbere. Ndĩkĩrĩrie kũgeithia mũndũ othe, no nĩ mũkũmageithia othe tondũ nĩ maranjindĩra jeshi yakwa team Dear Mama. Nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai wa mwe mũrathime. Thabarĩ no tũrathiĩ na ndĩ haha maũndũ manyu matigathũka. Mangĩgathũka ngakorwo ndĩ thabarĩ tondũ na ingĩgakorwo ndĩ bafu ngauma ndĩ na thabuni. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngatho cia mwanya mwĩroreri ũcio akiuma mũndũ ũgwĩtwo Amos Kibe kuma kũrĩa Juja, na tukiuma na Dear Mama kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mount Narok, kana rĩtwa rĩake official rĩrĩa rĩkĩũĩkaine kĩbandĩ-inĩ nĩ Kamau wa Mwangi. Tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri, we woire kanya gaku gũcagũra ceceni ya Inooro TV gũtwarana na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ matũra-inĩ na gũthikĩrĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ, na ona ithuĩ tũgakwĩra ona ithuĩ maũndũ maku ma kaunti mangĩgathũka tũtigetĩkĩra gũthũka tũgũkũna Kate tondũ tũgatigĩrĩra tũingĩra matũra-inĩ nĩguo kũmanyorotha. Ngai wa muoyo kũrathimio gĩa na wĩroreri mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, ngoya mweke wa gũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte, no rũciũ kũrĩ na ũgĩ ũngĩ wa mbeũ njĩthĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũtikĩra Gathoni wa Njehia agĩkũrehera mohoro ma Inooro mĩaraho mĩega.